Kanitha-inĩ wa IPC Gathangari nĩ kutongoria wa kanitha uyu wete wigirĩrĩkio kunyita itemi harĩ kuongerera namba ya aikia a kura na njĩra ya kũrehe wĩyandĩkithia wa kura kanitha-inĩ. Gũkũ mũtungatĩri mũnene wa kanitha uyu akiuga kanitha ndwagĩrĩire gũtigwo na thutha harĩ kunyita itemi harĩ ũtongoria wa bũrũri. Na thaa ici tũtikoragwo gũkũ no nĩ tondũ wa harĩa tũrorete IPC rorete kũhinga wĩyandĩkithia na gwĩ-confirm we as a church utongoria wa kanitha ĩno kĩama gĩa kanithani na mũtungatĩri nĩ tuoire nafasi twahe andũ a IPC a platform moke marĩria andũ aitũ and especially the Gen Z na twamahe desk nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kwandĩkithia andũ arĩa mateyandĩkithĩtie na gũ-confirm andũ arĩa meyandĩkithĩtie kana marĩ register-inĩ. Ona tũgĩkoragwo tũgĩtongoria kanitha no tũkwenda ona gũkũ kanitha-inĩ andũ maige atĩ ona tũgĩkoragwo kanitha-inĩ tũgĩka maũndũ ma kanitha ũndũ ũmwe na bũrũri no ũratũbatara. Ũguo nĩ tũkũbatara tuoe kura nĩgetha harĩa bũrũri ũkwagĩrĩra noho kanitha ũkũgĩa na ihinda rĩa kwagĩrĩra. Na tondũ Mũgĩkũyũ erĩkana gũteng'era gwatuka, amwe a andũ ethĩ arĩa maitĩte itemi mĩhang'o-inĩ ĩno makĩũria aruna ao guothe bũrũri-inĩ kumĩra na kwĩyandĩkithia. Katakarorete gũthirĩrĩkĩra no nĩ tũrathaitha andũ aitũ a area ĩno o hamwe na andũ aitũ a kanitha ithuĩ ta atongoria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ũrĩa ũteyandĩkithĩtie. Nĩ maũndũ ũguo hau hekwarĩtio kabere tũteng'eraga rĩrĩa gũtukire, ũguo nĩ ngũthaitha andũ aitũ niĩ ta mũtongoria wa kanitha tũgerie gũteng'era ihinda rĩtanatuĩka rĩa gũthira nĩgetha twĩyandĩkithie na ithuĩ tũgakorwo tũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ ihinda rĩa kinya rĩtanathira. Nĩ tũragĩte gwa kwĩyandĩkithĩria no through program ĩno ya mũheshimiwa nĩ atũrehera o gũkũ matũũra-inĩ atũhotithia kwĩyandĩkithia na kuoya kura na oho nĩ tũkũhoya ihinda rĩongerereke bado nĩ ũndũ wa arĩa angĩ matoete kura. Kũringana na kamĩtĩ ya IEBC, gĩcigo kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩrekuria harĩ wĩyandĩkithia ũyũ. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ Daniel Mũregi marahoya IEBC kuongerera ihinda rĩrĩ rĩa wĩyandĩkithia. Mbeũ njĩthĩ a Gen Z tũ-confirm kana mena kura kana me kandi tondũ tũtingĩkorwo nĩ tũgũcenjia bũrũri tũtoete kura na tũtakoretwo twĩ kandi. Koguo gũthiĩ na mbere kwĩra andũ na mbeũ njĩthĩ ona millennials ona arĩa akũrũ atumia gũkũ athuri a gũkũ to make sure nĩ twa register okorwo tũtiregistĩte okorwo tũtioete kura okorwo tũrenda gũcenjia kura nĩgetha tũvote na tũkorwo na maendeleo ma area ĩno na area wa bũrũri tũkorwo twĩ kandi. Especially andũ a Kandara, andũ a Murang'a County and especially the young people, the young generation. Kura nĩyo ĩcenjagia bũrũri, kura nĩyo ĩthondekaga bũrũri, kura nĩyo ĩrehaga maendeleo, ti kwaria tu na kanua na ti kwaria mĩtambo-inĩ. Wĩna kura wĩna hinya wa gũcenjia maũndũ ũrĩa ũngĩenda maikare, no ti kugaga na kanua atĩ ndĩrenda gũikare na ndũrĩ na kura. Nĩkĩo tũramobilize andũ aitũ and we will keep on doing that especially today and the few days that are remaining. Haruna Kameme TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.